Miako ya manyumba maria mahuthikaga hindi iria mugithi wageragira guku niyo kionereria kia biacara iria ciarutagirwo guku na kuma o hindi uria woikaine na thuguri ino wathamira tauni nene ya Nairobi. Miako ino ituire o kou nao igaikarwo ni ene guku. Ino ari ceceni iria nene tondu kuma Nairobi reri yagerete haha nyumba ino iha Kianda niyo ari station master na reri yari hindi yathamire 1943. Uguo uhinde wari muingi guku na nikuo indo kuma Naroko cioka ukuirwo haha kuma na hindi yo guku ria mwena uria ona thibitari hindi yo gutiari gukuru kwari athungu anini muno. Motungata maingi mathamire guku kuringana na andu aria mari guku matirenda development nao ago hindi ugikiona hatikiagirire tuikare gukaga tugithamite na maundu maitu nikio rona brot mereirwo ni mabu. Bica iria ireyumiria tauni-ini ino nguru ya Kijabi ni kundu gutiganirie kurekererie kuona thengia ya gukorwo gukuhiriirie tauni nene ya Mai Mahiu na thibitari ya misheni ya Kijabi. Kundu guku gutire mai matheru, matiakeirwo barabara ona thibitari ya muingi gutire. Ingi ona kabenge tura haha tolukore haha ono hindi ucio wathire Kijabi Street Nairobi ungirio guku toni ndagura cukari guku guo twaguragirwo haha ni amani guku ni tusavaga muno tono uthia othe wira uri uthi nginya Mai Mahiu na kuthi Mai Mahiu mundu arihaga ciringi 380 guthi na gucoka nduthi 300 haria ukariha bote guthi na gucoka bote gitithiri 80. Nyumba ino iha ona twendaga ni ithiheanaga tuhete andu maikara free na ni nyumba njaga muno twendage kuri thibitari. Thina wa itura riri na aikari makiria ma 2,200 ni kwaga taito cia migunda yao iria kuma reri ya tene ya thamio ndiaturirwo na thirikari ikoretwo igikururia kumarutira taito ici. Uguo aikari guku makaremwo ni gukuria na gwaka miako ya kiriu magitigira kuhamurithio. Uko ni Mai Mahiu gwi taito na kuria ni forest. Uguo ri tuyena matiganeirio tutire taito tutire mai andu mathiaga mwerui na guku mathi makora nugu riu andu ninge kwena thina munene wa nugu icio no aigua wathi ku wakora nugu ikagwa ni kwao ikamuigata yaga gukura ni kuringana na riri wa mbere guku nginya mutongoria wothe woka gutiri ukaga na ndatwirire taito tuturite tuinite taito nie nginya ndi ngorete muthe akiuria taito my brother taguria mukuru nie nani ndirambiria taito wako ni nie nginyirite taito githio na murio wakwa githe tokue kurora riu ririgi uguo migunda ino ndingikura ndikuringana atiriri ona we mwenyewe wina mbia ciaku ndungiuka guku ugure mugunda na ndukiri na taito githe titagwite mbia ciaku. Marauga mangiheo taito na makirwo barabara njega iria ikumanyitithania na Kijabi ya misheni na tauni ya Mai Mahiu no mahote kwiguciria mai kuma njui-ini cia Mai Mahiu iria iri thiini wa mutito wa Kijabi na marime na kuhota kwendia magetha mao thoko-ini cia kaunti ya Naikuru na kaunti ya Kiambu iria imakuhiriirie. Itura riri ritu ri tungigia na barabara tugie na mathibitari ri ona taito tugie ri itwa itu ni kuhinguka nigetha tuhote kugia na maendeleo ta matura maria mangi ni tondu itura ritu riko ri thutha muno makiria ni tondu wa kwaga taito mutungikiro maundu mau mothe itu ni kuhinguka nigetha tuhote kumagara na nigetha itu rigie na ngumo ona rigie na maundu mega. Aikari mari na mwirigiriro ati thirikari cia Kiambu na Naikuru ni ikuigua kiriro kiao na kumakinyeria tabarira cia uthii wa na mbere na miturire yao yarahuke. Itura riri riatiganeirio o hindi iria aria mahuragira biacara guku mathamire thutha wa reri guthamio na riu aikari a guku marenda maheo title deeds cia migunda ino oro ndomwe mareherwo mitaratara ya uthii wa na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma itura-ini ria Kijabi muhaka-ini wa kaunti ya Naikuru na kaunti ya Kiambu. Njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.